Hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi wa Kalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi. Ikifika mahali unaweka maneno ya tofauti za kijamii kando, unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo ulio nayo. Ni haki ya handu andu a guku Molo nginya kure Soita Mayota tukiyuria Rigathi no Mũgĩkũyũ kweli. Mũgĩkũyũ ugaga no anga kĩrimũ kĩngĩtigĩra rũru rwa kĩohiti na agacoka agakindĩra akauga iniũrũ rĩrĩa namenyera kũnyua mbakĩ rĩtitigaga. Rĩu angĩkorwo ndũroĩ kĩmenye gĩthaka nĩ kĩa niũmbwe. Peto Shararuku na Chege wa Baria. Wona magĩtwo Kenya kuisha nĩ tondũ ici nĩ hiti cia kũrĩa bũrũri kũnina ta ngigĩ cia werũ kuma ekwĩrwo a njũragano, ungumania, woici na ũhũthĩri wa hinya ũru. Ĩno nĩ mbatũni yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhorio ũcũrũ njera. Mũnene wayo William Ruto aiyĩte rũkũngũ rũkombũka kuona ona thithi ndarĩ ũngĩona aire mbembe cia gũteithia Turkana matige gũkua hingo ya ng'aragu na agĩciendia Sudan ya mũhuro. No thengia noguo mũhotani ũyũ wa ngerenwa ya ũici Kenya ambire gwĩkũranĩra rĩrĩa ombire gĩkundi kĩa nyanake cia Moi cia YK92, gĩkundi kĩrĩa gĩetigĩrĩtwo nĩ kũnyamaria ateti ta Matiba, Odinga na Mwai wa Kibaki arĩa mareganaga na wathani wa gĩthũri wa Moi. Haha nĩho kwĩragwo tiga nĩ Ngai kwenda Kenya tũtingĩarĩ na Kibaki ta president, kuona nĩ kũhonoka ahonokete kũragwo rĩrĩa acinĩirwo ngari yake nĩ nyanake cia Ruto Rift Valley. Mbara cia Ole Nguruni na Moro rĩrĩa Gĩkũyũ gĩatũngagio mbara ĩtahana nĩ Ruto arĩ YK92 na mũnini wake Rigathi arĩ DO. Gũtirĩ mũndũ ũtaciũĩ. Ona mbara ya mwaka wa 2007 ĩrĩa atumia na ciana macinĩirwo kanitha Kĩamba ndigũtenderia. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Ruto ndangĩigwo hakuhĩ na taito cia mĩgũnda. Mũthuri ti Muteshi akuire na thĩna mũingĩ akinyagĩra mũgũnda wake ũrĩa waiyĩtwo nĩ Ruto. Ningĩ Ruto nĩ aiyĩte mũgũnda wa mũtitũ wa Ngong, mũgũnda wa Weston ũrĩa atihangĩirie ciana cia thukuru akĩiya kĩharo gĩacio, ona wa sewage wa Ruai. Ĩno ĩrĩ o ĩmwe ya mĩgũnda ĩrĩa anaiya. Ngukumio iria nakuruhanio nacio itirĩ ithabu kuma ya mabilioni ma kwenjera thĩnia kwao maĩ Kimwarere na Aror, ngukumio ya matharaita ĩrĩa yacũngĩrĩirie kũragwo kwa mũrangĩri wake, ya mbembe ĩrĩa yathĩnirie arĩmi a mbembe a kwao, na ũici wa mbeca cia reri na ngukumio ingĩ nyingĩ. Gũthiĩ kũrĩ mũnini wake DO Rigathi Gachagua nĩ ta kuma kwa Njũngũrĩe ũgathiĩ kwa Njũngũmĩrie, kuona ũyũ thengia na ruo rũrĩa tũngirie Agĩkũyũ ao matongoretio nĩ Kenneth Matiba aiyĩte akauna rũgiri ũmũthĩ agĩcokia thitango cia ũici wa mabilioni ma mbeca cia arwaru a Nyĩrĩ iria ciarĩ cia kũgũra macini cia ũrigiti. No na njĩra nguhĩ, ũngĩkorwo ũracaria kĩmendero ndũrabatara gũcaria kũngĩ. Ndahithaga ũru wake, gĩthithi gĩake gĩkĩruta mbica ya dictator ũngĩgera ngero, ũndũ ũrĩa ũnyitagwo mbaru nĩ athiriti ake na gĩtũmi kĩnene kĩao gĩa kũmũima kura makĩhe Kindiki gũtuĩka mũnini wa Ruto. Rigathi nĩ ũmwe wa arĩa maregete gũcokia ciũria cia ũrĩa gavana wa Home Gakuru akuire ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũngĩ ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ĩrĩa aingĩ mareta ngwatanĩro ya atunyani nĩ Musalia Mudavadi. Ũyũ ndũkũbatara kwĩrwo nĩwe kĩhumo gĩa thĩna wa kwagũka kwa economy Kenya. Nĩ ũmwe wa arĩa gũtuĩkaga mathugundire ũici wa mabilioni ma mbeca wa Goldenberg ũrĩa wathũkirie itugĩ ciothe cia economy arĩ minister wa kĩgĩna. Nowe kĩhumo gĩa kũgũa gwa kambuni ya Posta rĩrĩa maborire mabilioni thĩinĩ wa ngukumio ya Agro Leasing. Oho tiga nĩwe ũrĩa warĩ karani wa kanjũ ya Nairobi John Gakuo angĩrĩ muoyo thutha wa kũiya mũgũnda wa Kaburi na gũcoka gũthinĩkania mũthuri ũcio hatĩka-inĩ ĩrĩa yamũcũngĩrĩirie gũkuĩra njera. Na nĩguo wĩtĩkie nĩ mbatũni theri ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩa ngima kamĩtĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ Moses Wetangula ũrĩa ona angĩtinda akĩrĩra kũhũrwo nĩ mũka ndũbatiĩ nĩ kũmũiguĩra tha kuona nĩwe wathugundire ngukumio ya mĩgũnda ya ũbarothi wa Kenya, Japan, Egypt na kũngĩ kũrĩa Kenya yaborirwo mabilioni ma mbeca. Ũngĩ nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ. Ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Thengia na kũrĩa Kĩrĩnyaga ta gũthama nĩwe ũkuruhanagio na ngukumio ya NYS kũrĩa maiyaga mbeca na makonia. Aingĩ maugaga ndangĩtigĩrwo irio cia mwana na ndarĩe. Thigari ciao iria mehokete nĩ iria itũraga magoti-inĩ nĩ wũici na kũbũnji maratathi, itongoretio nĩ Oscar Sudi, Mithika Linturi ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ macira ma kũnyitana kĩa hinya, Moses Kuria, Echesa, Didmas Barasa na angĩ, aici a mĩhĩrĩga yothe na mawoshwosh. Ngoria nĩ mũkenya ũrĩkũ ũngĩhe andũ thamburi ĩno wĩra wa kũrangĩra indo ciake? Nĩkĩo President Uhuru Kenyatta augaga ndangĩtigĩra aici bũrũri maũrĩe ta ngigĩ cia werũ. Na nokĩo gĩthurano twerekeire kĩrĩ gatagatĩ ka aici rũgwaru na arangĩri a indo cia mũingĩ. We wĩ mwena ũrĩkũ? Ũyũ nĩ Chege wa Mbaria, mũcera wa Mbaria maingĩ, na ici nĩ ndeto cararũkũ. Ikaya Kenya toku atikwenda kĩgacwa ng'ũndũ ciothe nĩ citũ no kĩndũ kĩrĩa kĩũru no kũira nguraro ĩhĩtwo ĩtanakĩra ĩtanacoka irima nĩguo na njiarwa citũ cikona gũkwara.